Jare. The agenda was just one. By the way, you know he's the third powerful. Oh yeah. He's the most third powerful after president, not deputy president. But Mudhuri sio akana speaker manyiha yo to an extent ya level ya principal high. You see the way we how do other shariri sha munene. Asa wotigera ta cia munene. But akaige buge bakobara ciana. Oda. Oda na gokira ayu akuigua agokira karugama. Riu arugamite riu authority ni arugama. Koguo riu Ande tutigi maraga biyo. Atiriri andu me hamwe ri mako mahana joki. No ginya kurigia na shurusuru tono taruri androna andu makinege na fiyo ginya umwake akimeke submission le ayage methutha kiroko ayo batirabe ario kaberorete. Anyway, so now we have to wait for Senate. Yeah. Senate yeah. Todo bunge avunira ugire neinuke. Nyahuruke. Na marage vote na marage tekaniria. But as per the constitution he's still the deputy president. No ginya the process yothe. Okay. Actually ahaguru Senate unirio igoti no rigirugama. Okay. Koguo riu Senate yakindira uhoro wake kuhagurwo kana riu yahituke tondu Senate niyo scrutinizaga mahitie na oira na ki maundu mothe no riu Senate igikiuga aende nivo tugecokie ngatho tukirio muoyo yeah athasha mwathani tuiganite true anyway ndiyo kana anyway nicio nigukwira thutha wa hema no gojira ndio kwira ese na hote goita butu atakumo strategy tudokie maundu sawa tucokie ngatho niguo Ni twagutia mwathani wewe iguru muno o we utacenjagia o we tonaga andu makana kirima ugiuka kurura andu aku ni twakunenehia thengi ni tondu muthenya mweru watuhe mwathani wa kirathimo muthenya twawona ni twahoya unene waku mwathani wikaranie na ithuĩ ni twahoya tha ciaku itindanie na ithuĩ umuthi na niguo muthamaki maria mothe tugwika matuika ma kugacira twahoya utugitire murikira makinya maitu baba Ngai na ungiona uru wothe utuhithe twanengera na muriro moko-ini maku nigetha nakio muigane riumagara na ihundukiro muriithi mwega arothia kinaga rwimbo rwa uhotani ni tondu agutiro githithi-ini wa ithe witu giturithie no tumenyere mwathani we niwe mwene ithuĩ na no uria ungienda na ithuĩ twahoya tha ciaku ituigane utugitire no tumenyerere na nigetha utikone uru ro wothe na thiini wa Kristo tuketha thai. Right, good morning muradi wa Kameme TV rushini rugirwega na ruthaka tariki ni 9 muthenya ni wa Wednesday mweri wa October tugithi na mbere gukorwo kunyitanira nawe kuthini wa Kameme TV gwihoka we mwega kuma kweriga na muthenya wa ira na muthani thithi na mbere na gukorwo akumenyereire ithuĩ turi agima fio muno makiria na itwagiukanira tutirithanie nawe all the way ginya ndeshira hada thanya cia rushini makanjita Agnes Nonsizi mwari wa Ngetha na Wambui kuma kure county ya Kiambu na ndina gitanga giki kia Murang'a. Oya aina kiugo moshera wa mbere ya mutaimeri mwathani ndo mwanginake maina ni awaku moro kure county ya Nding'orici kure county ya Murang'a na gitwira ke tutirithanie nawe ni twaranirie ngwiraga marona na mari nduiriro twaririe kure thini wa nenda-ini Facebook and Kameme TV Kenya kwa internet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya koma ina kiumo yako ni Agnes Nonsizi hau no tungiaraniria tukimenye wi mwene uri kugutaria atia uhana atia wema riu tukiuge atia gutire riu tukuga atia riu ndiro riu tukuga atia mundu ajira what goes around comes around what do we know Reure azin no mundu gwitwo mutumia tutite mathakarwa muno mutongoria na rikorwo ena jail irio mara impeach andu nayo niyo matwaraga bills nayo bill iria njega cia gututeithiriria niyo matwaraga energy nayo no riure twikirathi ni rikuga driver utugwika there's nothing so riure chance irari abunge na no amenyathia wa representative yep na ne marakiugire ugo mara but also I feel like makinya murango cio matiga ku represent
Wanjiku makajia makoya ku represent ya doage but it's still fine. It's still fine. Na reke ngwire ni mareharirie ni marenjurite muthuri ucio riu kwenjura mundu agathie past drone riu kwa ndoranga na mathenya na ginya social media makiruta ginya marua make agendio agania let me tell you see you know ni urimu maundu mage tondu riri maundu macio Azimio niyo yatwarithagia na mbere ya githurano tariu gwitaga cagua diu ati tribal diu ri hindi ni maundu macio ni meragwo mbere ya githurano but the president hindi deputy akiona uyu uretwo uguo niwe ufati na no okumuteithia you see some allegations jonaga make sense see kuwa mai tena they were not holding any water tondu ndeto ne ahuthagirwo thini wa githurano na Wanjiku ni agire kumirumirira na eko ma representaga Wanjiku ri na ni aregire kuigua yo marahuthagire mwete ne ndamiguire nyoiguire yo gari dio hindi ya kwarwagwo fence alafu anyway here we are. It's a bright morning and yani no meke oguo yes they did na ne kwenda ku anyway dikwarie muno cia Senate dikwarie muno cia Senate but prepare yourself prepare yourself invest na magoti at this point no okay fine nejo utetine tofauti na andu no makone githa tumadikenie mbeca me tofauti but remo ni weyuragia atiriri kihumo ona guikara handu ri na mundu renda guikara ha muthe hota kurutania wira ri what is it for yes no kori atiriri bona yasiende niache ati bona yasiende niache ata ende ni nyinyi wawili ndio ya social media barori atiriri what is the next process ya ule wa you see reke ngwire hauri hena riri hena ndai from a human perspective any ugejoria ta nonsense tare uri agikorode haha ri utindi ugithinikanagia utindi ukeni impeach ngani urenda ngacaiboru gatha kamera ndokorage mwena uyu ona ndathingiriria guikara haha ri na ndukurutithania wira nani ri what for no nyitha ningi to mundu na office yake ri mundu ikarage mundu ikare wa office yake but me hema wira mange no nginya murutithanie wira regardless uriwa no atumoja wa bururi no so sometimes kwa kule Japan umenya maundu magikore me affect CV yaku as a person sometimes but anyway ucio ni woni wao amoro wange then nijwe he andu magirwa twende mpaka tuhaka andu ni tofauti no tetina na politics si operate ga tofauti ugo ne ngiuga from a human perspective no tondu ugo ni tondu you know andu aingi tore ciana cia mau nginyawe ni gukakire githaka muga kwasa ni ahe twari ona ndamburia gukari mu kwasa ni ututhagire muno wacio no utume ndakarira ndikwenda ndikyo guka kurakara okay to gukana ni anyaririrwo okay riu nguga atiri andu acio mari githaka maugaga kaba makue makirwa oh yeah true I know what you mean yeah na mara thao ni muthungu kindu kiria matariganagirwo gwika matanaku ni kurumatiri na makoya guko ndakwagirira ki sometimes kafokwe ukirwa gukira ukuote kuro anyway tunasekeri you see there is actually option nishi ukuote kurwa kana ukuokirwa regardless no gukua kuwa kahokukirwa okay fine I don't know to do about anyway tunasekeri okithiri wa Kameme TV good morning na hiana na matwarire kura mwena wa Facebook tutira kuria Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X tiragitagwo Rwira Twitter tene yes ukora kwa X no utware Kameme TV Kenya true kana thini wa Facebook I don't see yako ni Agnes Tosina yaku kihumo ndere gaku maira kihumo no utware ku Twitter ku urona kugithia atia but no tuchabu rero ni ira kuhana I know right yes no utware dio twire mawoni maku tondu wewe ni jwadu gima rero ire muno for a very long time karibu sisi sote yeah we did so ni sisi sote wa sisi wote sote jui ugera uchanganya mundu mwezi ngiri ata ngiri sisi wote ama sisi sote sisi sote
Ni ngeli ya C. Katika ngeli ya C ina haja ya T. Itore galeria jakeni. I mean was star 317 hash. Gwikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. You choose between box number 1 to box number 5. Ucoke ukorwo wi muhotani wa mbeca cio ihau thiini tuthanduku ni tutano ahotani ni ana. Yes, mundu agecagurira ugacagura na wacagura ni gukura mbeca na ririkana no ukore nginya ciringi 500 kuguo geria munyaka waku wahota gukorwo ici nicio ciewetereire cikuigire kawira ciiki atia. So just try your level best, you never know. Geria munyaka waku star 317 hash between 70 to 1,000 Kenyan shillings no gacagura between box number 1 all the way to box number 5 no akorwo muhotani o tugithiaga na mbere twanengeria wa mbere wa keri wa gatatu na nginya wa kana. Yes mundu othe na tuika muhotani. Yeah. Marahukite maruga atia marahukite muno ndamona tiganyaka gwakira mekwa gwaku kwa yes marauga atia ni what's up kuria mekwa uyu mundu gwitwo Mary Hector. Mary Hector, good morning. Twi hamwe mena kuma gaturi turigurane kuria goitanga. Chief advisor, good morning. 344 ni komitaboni akojeri mwaroherera Grace Wano Ivasha wamerwa digital roja wa nyama na domireri urumwe witu niguo hinya witu tuthikamenwo na ithwe twemene. Grace Wano Ivasha oro nake ari kuore ndono ya moko matatu igome isawa thuita wa ngui aroiga na Ivasha karagita twi hamwe sana mitambo-ini na se mukorogo John wa Elementator aruga atia mitambo kwa sana hamwe na jikiri hadi ina karibu gatu karibu ala doina rosini eriki wa kirina batika Kevin ni nakweithia ndagithika Dr. Kevin munene karata auga atiriri ati ni ciomborane ni mukumenya kunyaniri mekuo. Haya tuthi haya ngene murugito kama ukaji auga atia murero sini ndire mukenu ni abunge turaingi no kuri ngai no ni kuri ngai wa ihinda ringi munyira wa yana kwa ucio ngai no 2027 munyira wa yana kweithia ndagithika aroga muriega hau niguo ithu ni twagira biu Mwagi wa wendani aroiga Githumu kadra twi hamwe muno makiria tukiuge mawoni ate tukiuge mawoni ma Wanjiku niguo kogi wanya kawaiga tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina tukaiga twi hamwe muno yakahura yego kangima ona ndika niguo kuga gutira niguo ne kadukanagia yani tumsifu Yesu Kristo leo tumoga tumsifu siku zote lakini sio hivyo ni milele na milele ni agikoro na ni njui ni ndita dizio no ekohe kanitha utumaga njigwe ni kuritu ni kanoreki because they have mutaratara so if you are not used to that mutaratara usio kondu ya hota na gutiga no of course everybody okay itago kanoga githie gucera he mitha kidogo ni kuigeza akibikira kachi ndio unapata shaamka but we love them no ni gwa ni ndalizikana yes okay ndo hana changa nyoro nani okay Jenkins wakwa Ben yekwariga kufa dereva kufa makanga aya mundu gwitoro is mushai kasarani ni ko Santon mundu gwitwo daktari mundu gwitwo Philip kama wazimba magi wa Githumu mundu gwitwo atia King Lazy Isaac Gil na mundu gwitwo Mirimishuki Joseph Kife Gige araiga good morning kifisho igate igoro twi hamwe andu a Murera coffee mageithike Susan wa Kurieruiro Dam Solomon Mwangie na Nyuki na mundu gwitwo Ben njira-ini onake eko Pretty Esther nake ndo nakiuga ni kufa dereva kufa makanga mundu gwitwo Betika Eric Betika aroiga ni wanavesha marahokaga na muthenya wa ira ni aramakire muno kono ria abunge marayumiririe kuhagura deputy president ona matekwenda guthikira nirio wa mau akiuga atiriri nderega kuona abunge mokete mari ingi uguo riria merega ko mari ingi uguo ni makihitithio wa mau ari mu maku bakiria muma nigetha mone wira ari mu maku okay tari gucokanio baso no nderega kwicokanagia tu swito ayo nderega kuona uguo
Nega kuna ndo ngebunge. Anyway, za urenda kire guku Eston. Eston is with us. Yeah, na njue gatheti kesho nicio iraria muno tha ici. No cio tukwaria icio. But what do we say? Gutire. Yeah. No riu no tugire if God is for us. Who can be against us? Tukira the riera. At least ndahana. Oh. Oya gunyitio ni ororingi guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rurire thiini wa tafarira yarikira thaa ikerekanire njuke muhungairwa ni atia na ti ngeithi uronire gwaikara atia muthenya wa ira uria kuri ni ati bunge ya bururi ni rakorirwo ikihagura deputy president Rigathi Gachagua na uguo riu akierekeire kuria thiini wa senate kuria tugieterera kuigwa uria ciro cio gagicirwo kiumia atwerekeire ndeto ici twindi hinya de nyiki ni tondu ngwiraga mugogo mundu wahingiririe iriuko tuguru tuna Eston Maina thiini wa studio citu ikirekaini riri na nigetha akorwo agithuteithia twandandukirwo makiria ni maria marakorirwo magikihanika muthenya wa ira hamwe na mangi maingi maria mathiite na mbere na gwikirirwo uritu thiini wa gatheti-ini citu. Karibu sana. Asante. Mulisema hapana gusa mlima. Nikiratindikirwo na kirima nigitindike nigitindike fiu ndakigire matore kiuga mlima iko ivara reke tuge ne turiatindike tondu kiria kirekeka thaa ici akenya matiramenya no ni ngayano njithe ya Kenya. Na waigua chief witũ wa mũrima akĩhũrwo nĩ kuuga atĩ thirikari ĩno nĩ ya shareholders nĩguo tondu na warora wega turatuika agreement ya Western na president yare mamuhe 70% ya votes share Western na maheo 30% of government. That is shareholding. No riria ithio turaruira iturua citu ri tukerwo ni ukabira tabo magi tondu reto ne okwenda tuteterithie muno ndirona ni gatheti-ini ciothe tabo magi thie tumenyera ikibia kwana ni ngugeithia rori itwothe Kenya handu hothe yaruma ni njitagwo Eston Maina ni nie ndugamiririe kiama kia arutwo othe Mount Kenya ihinda riri gitagwo MKUSA na murugamo witu ringida kuheana twita MKUSA ni kuga atiriri Maina ni personally data Eston Maina ndikirie thirikari ino kura but that withstanding ndigirugama hore makofi riria ndirona umwe witu akihinyiririo ati tondu ndia muikirie kura
tondu ngwiciria gatiba gaitũ kagĩrĩirwo kũgitĩra andũ othe arĩa twaikirie kura na arĩa tũtaikirie kura, na rĩrĩa tũkuona ũmwe witũ agĩtindĩkwo nja wa thirikari tondu ndarathiĩ kũringana na ũrĩa mũtongoria wake wa bũrũri arenda rĩ, nguona wĩ ũndũ mũru. Rĩu rĩ, tondu no ũguo we nĩwe wauga atĩ ndwamaikĩirie kura, nĩ wĩriraga kwaga kũmaikĩria kana? Reke njuge ndiĩriraga kwaga kũmaikĩria tondu wa rĩrĩ, so far matihete gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda gũkorwo nĩ ndamaikĩirie kura, tondu angĩkorwo mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata twĩkĩte tiga o kũgũithia finance bill na impeach deputy president. Ũrenda kũndũ ũracenjia meciria makũmaikĩria kura? Ona kĩngĩkwo thaa ici Maina, kĩngĩkwo thaa ici kaba yakwa he wanja koya kũngĩkĩaga mũndũ ũngĩ, kũngĩkĩaga mũndũ ũngĩ ũcio nĩ mũrũgamo wa Eston Maina, nĩ ndume fresh kũrĩa wĩra Laikipia. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tugerie gũgĩetha kaũndũ gekĩtwo gaka Eston no ko nĩguo ũtarakĩona, na tũgũkĩambĩrĩria na ici atĩ the fall of a tribal chief na ndekari ya People Daily na iretwo historic impeachment motion, na tugakĩrwo mũthenya wa ira kũrĩa, na tugakĩrwo rĩu mũndũ gwĩtwo David President fate yake rĩu moko-inĩ ma Senate thutha wa ambunge gũkorwo makĩgwithanĩria ta makũnyuĩte muma hamwe na gĩcunjĩ kĩnene kĩroiga mũthuri ũyũ nĩ ino. Reke ngwĩre ona Senate ĩkũgera njĩra o ĩyo, tondu president gwĩtĩkĩra motion teyo ya impeachment gũthiĩ bunge nĩethimĩte, nĩarĩtie na honge ciake ciothe akona atĩrĩrĩ nĩakinyanĩirie, tondu gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra motion teyo ĩthiĩ bunge either bunge ĩgwe, tondu ĩyo ĩkuonania weakness on the side of the presidency. Na ona ũngĩrora ũrĩa National Assembly ĩrakorirwo ĩgĩikia kura, ĩraikirie kura based on party affiliations, ciama iria cirendaga kũmũinũkia nĩ kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ na kĩama gĩkĩ gĩakĩingĩrire thirikari-inĩ kĩa ODM, because twende kana tũtiende ũguo ndĩrakwĩra nĩ ngayano njĩthĩ ya Kenya. We have new shareholders arĩa marakĩenda kũ-incorporate marenda kũ-accommodate ũguo na Senate. I don't expect anything different. Kĩrĩa kĩngĩhonokia deputy president no gaigoti, na nĩkĩo ũrona recently ona rĩrĩa acũngaga mũhera nĩarakorirwo akĩgweta igoti mũno, na nĩaragweta igoti mũno tondu nĩarona rĩu mwĩhoko wake wĩ igoti-inĩ, tondu ũrĩa kũrathiĩ ngwĩciria harĩa hakinyĩte legislature itũ, it's more of an extension of the executive. Ũkona ũrĩa executive ĩrenda nĩguo gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere nginya finance bill, executive yauga yauga decline makahũra makobi, yauga hetũkio makahetũkia tondũ matarĩ na msimamo. Nĩraiguire nginya mbunge amwe makiuga atĩ matirĩ mona mbunge ihũrĩte ũguo, na nĩma tondu nĩ marakĩrĩtwo nĩ mũnene wao atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mareka atĩ mara attack, na nginya let me say reasons imwe cirarĩ very immature for atongoria a bũrũri kuga atĩ nĩ marainũkia mũndũ tondu wa kũigua. It is not supposed to be hearsay. Yagĩrĩirwo gũkorwo gross violation of the constitution. No nginya akorwo nĩahĩtĩtie gĩkatiba. Nĩona mĩthingi ta kũrĩ na mĩthingi mĩiga. Ndinona ta mararĩ na bata na mĩthingi tondu wa rĩrĩ Maina. Thitango cirarĩ 11. No kĩrĩa marorirwo nĩ do you support or oppose. Agĩkorwo nĩ marendaga mararĩ na waragania rĩ, mangĩrathire count by count. Thitango ĩno rĩ, urona of which ona thitango ĩmwe gĩkĩmũnyita hau nĩ iganĩte kũmũinũkia. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo kandi ĩrĩa Mwengi Mũtũci arathakaga. Marethire thitango nyingĩ mũno nĩguo cira ũyũ wakinya harĩa Senate gũthũrimwo, at least gũkorwo na kamwe tu gagwĩka atĩa gakũmũinũkia, tondũ kamwe nĩ kaiganu, kamwe tu nĩ kaiganu. Ũguo marona haha no tũkorirwo na 11 tũkĩrie wathani 10 na kamwe nĩguo at least kau kamwe gake atĩa kamũinũkio. Rĩu tũkĩhoke igoti ritũ nĩ rĩkũgitĩra wendi wa mũingĩ, tondu ndĩrona nginya public participation kũndũ kũrarĩ na andũ 43, andũ arĩa maravotire yes
I support ni 70 ukarigwa atiri andu aya marongereirwo 30 maraumire ku na juka ni gwetekana karatathi kana by thano karoiga ati majority Kenyans support DP Oster na nitakuga ati nearly 65% ni kirakorirwo gi support kweherio kana ni kirakorirwo kinyita mbaru gicunji kia 65 uguo hari gana kia Kenya nitakakorirwo gi support ati Gachagua ainuke. Thirikari ino Maina yacagũrirwo mũgĩtuĩka yacagũrirwo nĩ Kenya milioni 7.2 andũ arĩa marekire public participation nĩ Kenya 228 nona ũguo I don't see that as a representation of Kenya na muno ngwĩciria andũ arĩa maraumirire nona bero kire nini muno na ngwĩciria na nĩkĩo rona kũndũ nginya Tagatondo North andũ arĩa maraumirire nĩ 23 na 20 nĩ agũ-support ũguo that shows action ni agutindikwo iria irakirutetwo 300 cia gwika public participation ngwĩciria acio nĩ 200 arĩa marakiumirire tondu Akenya ingiri ngwĩciria oria women rep wa Kirinyaga araugire atiriri bururi uyu wina maundu maingi muno wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria impeachment ona ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ among the priorities na Mũkenya wa kawaida onake ena maũndũ maingĩ muno maramugia ndagĩtiga wĩra ũrĩa arongereirwo magoti wĩra ũrĩa ũramũherio cia kĩmũthenya athi akainukie deputy president na tondũ thamaki ĩbuthaga kuma kĩongo Maina-rĩ agĩkorwo thirikari ĩno nĩ failite in any way nĩ na nĩ korwo igwa andũ aingĩ makiuga kufa dereva kufa makanga tondũ angĩkorwo thirikari ĩno ĩna tribalism kana ĩna ũkabira-rĩ wajetio harĩ iguru na warora nginya appointments nyingĩ ciĩkĩtwo cia parastatus nyingĩ cithiĩte Rift Valley 40 deputy ona kiaria na koiga maũndũ mangĩ tiwe wĩna hinya wa kũmenya tondũ kũrĩ appointment ciake na okorwo kũrĩ andũ makoretwo magĩ-complain tondũ waguo ona nginya hĩndĩ ĩno process ĩno ĩrathiaga na mbere ona ũkarĩtwo nĩ gaikio harĩa ũkarora ũkona Jehova kaĩ ũkabira harĩki ta rĩu-rĩ turauga deputy president nĩ mũkabira na wakora nginya batoni ĩramũringa mũno nĩ ya nginya ya ODM ĩrĩa yakĩrĩ mũng'ethanĩro no rĩrĩa mũtongoria wao aheirwo opportunities akĩrwo ndakũhe ministry 4-rĩ 50% yaheanire kwao no ti mũkabira ũcio ti ũkabira ũcio nĩ Kenya that is nationalism acio maheirwo on merit basis no rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua tondũ akiumĩte Mũrima auga andũ ake a Mũrima arĩa qualified maheo iturua-rĩ ũcio nĩ ũkabira rĩrĩa auga matigabuatwo-rĩ nĩ ũkabira rĩrĩa auga honge cia citũ cia ũgitĩri kana cia intelligence cia ũgacĩru cikorwo cikĩheana information gwĩ president wa bũrũri nĩguo aka make informed decisions akerwo atĩ nĩ aratũma kũndũ ta Mpeketoni agakũiga hatĩka-inĩ tondũ honge icio nĩcio imagitagĩra rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũtongoria wa Lamu kuga inũke tondũ kwerekeria kĩara gĩake he NIS nĩ kuga atĩ nĩ makũima ũgitĩri nĩ ũndũ ũrarakaria Kenya Maina ona ndona ũmũthĩ ngĩũka gũkũ Kameme ndona bara ndĩrĩ na andũ aingĩ andũ nĩ marathirire hinya watu a Mũrima nĩ matirĩ na hinya wa kũroka wĩra hena maũndũ Eston I wish bunge ya bũrũri nĩ maũndũ ma ungumania ĩrarora na wege hũthĩre kĩhoto ingate Gachagua nĩ tondũ wa ungumania nĩ tondũ okorwo kũrĩ na thirikari tũraigua mabilioni nĩ mora nĩ thirikari ĩno na tũtionete nginya bunge ĩgĩtake any action kana tũraiguire tarĩu edible oil nĩ twate mabilioni ma mbeca bilioni 6 Gachagua nĩ wararega turuma 6 ici na marauga atĩ ciorĩire rĩrĩ nona harĩa dola yaumire 160 ĩgĩthiĩ 130 dola nĩyo yatũma mate bilioni 6.6 ici atirĩrĩ maũndũ marĩa mekuo thaa ici no twende bunge yũkĩre niona kĩndũ kĩrĩa Maina kĩndũ kĩrĩa kĩrekĩra ngoro yaku ũritũ nĩ atirĩrĩ it will go down in history atĩ rĩrĩa deputy president wa bũrũri ũyũ umĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya ahagũrirwo rĩ mũndũ ũrĩa watongoretie bunge eta majority leader kana mũtongoria wa rĩngĩ aumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya na atuĩkire majority leader nĩkĩ
kwage niki giatumire majority leader ndatwikire muhindi kana mupokomo kana mundu wa gicigo kingi ni undu wa tyranny of numbers iyo arahura tribalism iyo arahura atwikire majority leader kiugo Mount Kenya kiugo murima Deure Eston de lu hati ndo kiru bugeni arikiria wira twihoke senate nigo githikiriria marikiria kiria ne magana mere ma 81 ne marugire ainuke marauga ainuke 80 na marakiuga aikare umwe ara abstain auga ndagwikia ni twamenyire nuyo kiria ndaramenya ni ati mheshimiwa Dede Nyoro na Babu Owino matinaikia iyo ni ndumiriri mheshimiwa Dede Nyoro na Babu Owino matinaikia mheshimiwa Dede Nyoro yake amakiriko UDA mheshimiwa Babu Owino yake amakiriko na riria tukuona atongoria you know actually haria hakinyite ri maina ri gwiciria ona you know the young leaders atongoria ethi ona nio mena kionekio na kuria atongoria tugaga ati mena experience tondu wa riri they are rising beyond you know gayo kanoishi nini not to get the nino I can support what they did todo matige okuruhanio no gatire kendige kuhakwo tondu ndige kuhakwo muno tondu wa riri riria ukorwo ni mutongoria wa kiama giaku ri inukia maina ri ugathi kuinukia maina utakwenda kumenya you know kana maina ni ahititi kana ndahititie tondu ngukwira nginya atongoria aria tukoragwo tuhete gitio athoma Atiende Omolo maraugire Gachagua inuke kiugo kwirwo ni baba yake ati ainuke oguo ona ni aramenyaga kana ni arathire mathaa mere you know kwiyaririria mbunge kana kwaga kana ni aragite no gitio actually no gitio gwikinyia cira urari mutue oguo guthii hau it's for formality sake ndukoneke tariri toraira you know mbunge katora meima gitio no ni aramenyaga you know ni aramenyaga bata yake ni nduge atiriri ndaiguire maraindire yanga ni moe kuina oguo ona gathiti no twira nari ko mathungathaga oguo riria marakinyia projects kuria mashinani thutha tangura gukorwo agikianirira ati Gachagua ni akorwo agikihagurwo gwicirie gwihoka igoti ritu maina niri kurora you know the bias that was there todo speaker agirirwo gukorwo an ex official member of parliament na ndagirirwo gukorwo you know akegemea mwena wothe na ni igwikite akiuga Gachagua amukinya ha amukinyite haha deputy speaker nake akeigwika akiuga atia no gakorwo wa mbere kuinukia no kuinukia Gachagua agikorwo referee maina ri referee no urabunga bao ya mbere ri game yo no ikorwo fair na ni hagirirwo hakinya handu maina twita Kenya atiriri kiugo kuinukia you know deputy president gwiciria hagirirwo ukinya handu ikorwo referendum tondu wa riri tutingikorwo andu marioyago magatwarwo kamucemanio gotuku makeranirwo ciraniro iria you know makerirwo kiria marerirwo makainukia mutongoria ria mokirie guthura a Kenya millions mumuthure arainukio ni andu 100 tatiga tuhiuke turwe ngathiti tondu yari uhoro mwe ciothe ri tuguthuke thini wa Daily Nation na ngithi Daily Nation yagurikania ati niko kuhe mbeca tukainekereria kwetukira *317# ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe na ni nguka na mbeca no nini wo gukurehera kimanjika kia mbere gia ikireka riri ikigira thaa imwe ni *317# ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe na nigetha wihotanire kimanjika kia bia hau no wihotanire nginya 500,000 kurabatanira box ile gucagura na o box ina kindu *317# tukainekereria noni nieguka na atuhe mbeca turairie ciathie na mbere muthenya wa ira ati how Gachagua was cornered ino ni ngathiti ya Daily Nation igitwira ndona hau kiandika on his way out
na igakiuga horo wigie mundu gwitwo deputy president Gathi wa Gachagua riu ati rucio rwake rwi moko-ini ma Senate kana ni guthie na mbere na kunyitirira giturwa kiu kana sha kana magoti thutha wa President William Ruto na after President William Ruto and ODM leader Raila Odinga yesterday whipped their members in the National Assembly. Ugo irari combined effort ya president na party leader wa ODM. Oria ngwirire riri. Senate ndirona akihonokio ni Senate tondu wa riri. Oguo president irasetirwo ni National Assembly le. Voting ireko on party lines. It was nothing to do with the issues, man. Otire kiugo ati, thitango icio ikome ni uria mero ni atongoria o mero mutongoria wake amauga kande no inuke oguo shira ne mutwe ugathio oguo ona Senate maguthie mero this is the party position uri uguthie mugaro na kiama of course there are repercussions na andu ayo that I get odo no marakera gukorwo at the mercy of the party ri no nginya meke uria mutongoria wake amakia aramera na nikio ndirakwira mwihoko wa deputy president wa bururi uyu we igoti-ini the Senate tondu Senate I can guarantee you ogithe to nginya ugikinya Supreme for constitutionally Supreme Court niyo yagirirwo ku determine mashira ma presidency oguo deputy president tondu ni part of the presidency shiro wagirirwo gutwirwo Supreme Court na Supreme Court na shirithania mugwanja no nginya majority magu support oguo wona kure nya umenye wira waku ni wahonoka riu twihoke riu aciona ni makuiga mu Kenya mbere na kurahingitwo bunge ni odo security ndio kana niguo matikaume kana niguo andu matigakingire bunge maragitiritwo muno na ni odo wake hamuno kuona ati matiregitagira ati magiko ndurateithia mu Kenya maregitagira tondu kiria mareka ne marona ati majority of Kenyans do not agree with what they are doing tondu ne marona onore maratengeririe process ino maina digweshiria impeachment ya deputy president ni kindu gia kuheana thiku igiri maina share public participation I think ino ni exercise yagirirwo gona thiku cigana ona we at least a minimum ya wiki tondu riria andu ngiri magana meri matwitua ya Kenya a Kenya milioni 50 ri it does not make sense in any way arafu muge ati at a majority of Kenyans mauga the president na majority on Kenya girigana rimwe ria 46 tondu nio maravotire I support twali horogie terwa ndwara ona tugikirwo ari mekirie kura ri andu cio githiti makirie ma milioni 5 andu re maikirie kura othe ri aikorwo tuge UDA yakigeire Kenya kwanza yakigeire milioni 7.2 eni na yake makigia ithano ciao ri that is over 12 million votes 12 million on a million igene matinagithie public participation what does that say in itself it's a vote of no confidence aikoro a Kenya aria maraumirie no ngiri magana meri out of the 22 million voters so aikia kura actually maina ne milioni kiria 22 andu kiri mamena mawoni matiganite na gathiti karathika namba 5 karuga ati mugicigo kia Mount Kenya the ground continues to harden against President William Ruto na tugakirwa ati riu aikaria mwena wa kirima ni marenda Gachagua oe maundu matatu undu wa mbere marendaga aikari na marikite na riake na Ruto no ru no na kwa gutenderete na ni kuri no maruga atirire atigane nake na njira ingĩ nethe aratangi undu wa gatatu ni a form kiama giake own political party na amenye ngari iria gatutwara naho kabere koguo kirima gitikenetio ni ndetoi moving forward ta muthathauri wa maundu wa makiutitiri ngiuga atiriri ndarora the political future kana the political landscape ya Kenya ri guthondekwo riu twakiuma haha impeachment in wa mbere I can guarantee you for a fact that Rigathi Gachagua na the president William Ruto
matigathie njira imwe come 2027 matigakorwo njira imwe consequently I can guarantee you that Rigathi Gachagua na Raila Odinga matigathie njira iriku matigethie njira imwe Raila ndoigwa no arara andu kiria no babura equally Rigathi Gachagua na mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matigethie njira iriku njira imwe riu coalitions ni cianjia gwithondeka thaa ici na ikabariro ne katarira tiga no mutuceri tiga no mutuceri ni ndronire mubunge wa you know wa Kitui Central ni araugire ndarona you know arageria kurora thitango ici ndarona ta ikinya ni minority etagwo atia uyu ndonire na heo ndagika nyingi na aruga onake ri awite okone mundu wagirwo guthii ni ucio wirugongo ni ucio wagirwo na kuroka kurage kawimwe temperature karabatira kidogo no nginya kambatire tondu wa riri aikorwo aria meho ni undu wa kiria marakeheo ni ucio wi hau iguru ri kiwiragwo ndukoni andu ng'ombe iria ikuheaga iria tondu riri wanjia kuhura ng'ombe iria ramahe iria ri no nginya maguthukire muno na to atongoria aingi ari you know ona hena umwe wa Marakwet he umwe wa Marakwet urarega muno uhoro araregana muno no uhoro uyu wa impeachment tondu ni arona gutiri uri urateithia Kenya in any way tondu ino maina ndrakora ni ngayano njithi ya Kenya ni ngayano njithi ni ngayano njithi taru maundu mare me bururi uyu mundu angiguikaria thi ategwitigira uturo wake agukwire ri ugukimaga taru ni ndaiguire haha ati mugunda wa Del Monte ni witaheirwo rorite ni mothiu na maundu ta mau tariu ri ginya ministry ya you know ya mathako twihatikaine ya kulose you know kirere ya AFCON tondu East African community ri niyo yaheto you know tende yo ya gwikati ya gukorwo ki host AFCON niki tondu bilioni 2.8 ri you know it is not accounted for matiramenya kurithie ciagirwo gukorwo cia ku renovate iharo icio we try pitch a deputy na mithingi ya corruption exactly kana kufanga corrupt whereas turero thaici mbeca ni ciurite bilioni 2.8 na no abocoke auditor general urauga hari thathatũ iria ciba 6 na hena riu iyo ya Kenya National Trading Corporation riu ni bilioni 3.6 na bado harare nere ya riri iria 104 billion iria ya riri scandal iria gerare tuke ya chief nigetha tuthie chief twehere na NHI Africa that tuke upgraded ya magira sijui 700 million you see so it's a difference of over 100 billion abonita tucio Galatia Daily Nation karata kana bamugwaje karigoro ye rough ride for presidency if DP survives removal ruga gutiguko gwikuthwa gikoro DP again by any chance like egwire whether he survives or not it will not be a smooth ride tondu gukwira riri kindu kiria giatumire movement you know movement ire yakorirwo ho maina ya ire yanogetio ni yaugaga Ruto must go ya Gen Z ikorwo ikiremo maybe ne gukiuga Ruto agethie na athire ni yagire mutongoria tondu yari leaderless but guess what deputy president akorwa impeachwo kana you know igotiriaga gwika ati gukimutithiriria ri no gakorwo we mbere haria mbere movement iniyo no umenye impeachwo ndangirugama no movement ino yagitiki mutongoria tondu tonginya maina atongorie niguo arugame no atongorie kurecicithie he mundu ungi he can form an alliance tondu ni atongoria ingi muno tuonete you know tuonete my impeachro Mike Sonko they have been you know they have been doing the campaigns mamalena influence tukona you know former governor wa Kiambu Oitito nake is very instrumental drone ekabere ege ya Kalonzo Musyoka so kuimpeachwo drama ni shate influence yaku ne athira na nikio araugire atiriri araugire bunge aramerire wega muno itua riria mugutua thaici mutigecirie ni igutuma tutige wira uria tureka ati turaruta wira ucio no tukuruta wira ucio wa you know wa kwaria mari tutigutigira haha tondu ni mwakinyinukia kana ni mwakiuga ndigwo ho oguo acoke kana ikare
the road ahead is very, very, very murky for William Samoei Ruto. And I can guarantee you, 2027 matigakorwo hamwe na Raila Odinga. Baba neta ciothe neto thia the Standard riu gatheti no minya riu mundu uria rugogwo ni umwe wale mathondekete coalition nake tondu kuri kwa Azimio aya rito mathondekete kuri the Standard irauga impeached nega kiuga ati deputy president Rigathi Gachagua ni arakorirwo agikihagurwo muthenya wa ira ni bunge ya Bururi irato in a historic motion na tukaro despite his spirited defense na danahota gukorwo agikigwithia aingi aria mangikimuhonokia no ni atiriu akierekeire kuria mwena wa Senate ni ndeto twakorwo tugihutia muno makiria cigemainie gwiciria warora kadiria you know deputy president akoretwo akiruta ri no igwa Kenya makiuga ako kandi ambire akihoya muhera na akihoya muhera ri ingimirora data you know ingimithurima kiuteti ri ingiona tageragia kuhitha kandi ya riri matikone ta keigo amaube keire you know kia media interview mone mundu ni atharenda ni kia you know ni kia gatauro mundu riu ni muguthethi aracoka arama ambush areta nyumba cia mohoro araria nyumba cia mohoro. Why did he do that? Toni aramenyaga nyumba eno ndathiire ndigũthikĩrĩrio nĩ mũndũ ona rĩrĩa araragia nĩ ũraigua makiaria kuona gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra na rĩrĩa ũrathiĩ you know kwĩyarĩrĩria he nyumba already biased nyumba ĩtuĩte cira waku rĩ they can do anything to make sure ndũkũheana statement ĩrĩa ũrenda kũheana. Riu nie ngwiciria ona akihuragwo ni speaker wa National Assembly kwirwo ati ni ahitirie muno ni kwaria you know atanathie bunge ri ngwiciria riu you know it was a very smart step niki tondu ni aramenya muico fate yake AK-ini igmagoti-ini and the best thing you can do is to win in the court of public opinion tondu magoti maya ni makenda muno nginya gwika ati to do right by the Kenyan people. Aya leke ni tuguthi na mbere na ndereti ino tucoke thini wa gatheti ya People Daily ro hanini gatheti ya People Daily tuthie riu haria ha maguta karathi kana bemwe haria kianda kana tutongere karathi kana ba ithatu ni hoturerwo ruigie edible oil na tugakirwo ati bururi-ini wakorirwo kana Kenya ni yakorirwo igite kuma 6.6 billion thini wa mutaratara uria wa maguta maria mavatie na mitanyari ya momari guka gucokia garama ya muturire kana thogora maguta na you know gwehoka rimwe ri ucio ni undu wekekire you know a while back na rimwe ungiona mashira ta maya magicokio ri sometimes mashira maya makoragwo politically instigated na nikio wonaga ona macoka bia cia muingi iticokagio na nduigua he mundu wanyitwo ikoragwo an exercise in futility ugwehoka atiriri tondu niturona bara area iho ni ya Mount Kenya maina na wita muteti no nginya ukorwo githoma kandi ya riri haya impeachment niturona irarongoreirie deputy president neguo hihi you know scandal no yoka ya Kenya National Trading Corporation ni njira ya gutuma gutigakorwo na mundu ungi ugukiria kiongo wa Mount Kenya ahure thirikari tondu mundu uria wari ho hindi iyo ni Moses Kuria riu ndrenda no wari minister hindi iyo riu ngwehoka iyo tikadi tondu I can guarantee you andu aya gutire kundu maratwarwo tondu nigukwira DPP ni arateanirie cira wa 292 million Kenyan shillings kana kana baigire niturona cira wa kuria tana Renson Ingonga ni arateanirie cira wa Tana na Athi Works Water Works Tana and Athi Water Works Development Agency ciro cio ni urateanirio ciro cio ri Frederick Mwamati na thaici kwina ngucanio ya ODPP na EACC tondu EACC marauga atiriri ciro uyu niguo ODPP ya utwara igoti-ini ri augire wina wira muiganu what has changed tondu gutire wira mweru ukiumirite ri wa guteaniria wira uria wari ho ri niki giatuma DPP you know auge ciro uyu nduri na evidence enough how kariki giki niki giki giatuma na pesa cikaise nikio ndirauga atiriri tunaita 2 million nikio ndirauga macira maya urona makiumira tondu thaici ni ndirona riu scandal ciothe cirageria kwerekerio murima ri ngwihoka mbia icio 6.6 billion
Bilioni 6.6 nĩ igũcoka he Mũkenya. Ndigakorwo nĩ ndama ningĩ ya ya kũiga andũ a mũrima in check in the name of in the name of turarũa na corruption. Ikorwo kĩrema nĩkĩo kĩretwo corruption. Hau nĩ hagũbatara kũrorwo. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngwĩhoka motive nĩ njega. Ndigakorwo politically instigated. Ikorwo atĩ njĩra ya kũhama Mũkenya. Ya kũinainia. Aya gatheti ndona gatheti ya nĩrĩkũ nĩno ya The Standard. Gatheti ya The Standard nĩ yario horo wĩgiĩ acirithania arĩa magĩrĩire kwĩhĩtithio hĩndĩ ya Uhuru. Nĩ magakorirwo makĩheo 126 million o mũcirithania kĩmanjĩka kĩa milioni 20. Rĩu ngũrire mũico cira ũgũcoka magoti-inĩ. Impeachment ĩgũcoka magoti-inĩ. Na ũngĩrora ndama ya President William Ruto nĩ ũkuona he's a populist. Populist nĩ mũndũ umenyaga gwĩka maũndũ when they are popular ama when it's popular to do so. Na ngwĩciria thaa ici arageria gũkenia igoti nĩguo akĩmonie niĩ ndĩ haha tũteithanie ndĩ haha ndĩmũtetere. Ũguo ndeithie kũinũkia kanda ĩno nĩguo twenderee kũruta wĩra mwega. Rĩu ngwĩhoka because mabũrũri mathiĩte na mbere wega kĩũteti-rĩ, ũngĩka ũndũ ta ũcio thaa ici nĩ ta kũgeria gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ta kũgeria kũhaka igoti. Tondũ rĩrĩa wanjia kũheana goodwill, wanjia kũheana incentives kwĩ igoti rĩrĩa kwĩna cira mũnene werekeire gũthiĩ igoti-rĩ, ngwĩciria kau nĩ ta kũmahaka. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na movement ĩno ya Gen Z, nĩguo thigari ciongereirwo mĩcara, nĩguo jeshi ciongereirwo mĩcara 7%. Nĩkĩ? Niĩ ngũheana ndũmĩrĩri he Mũkenya na mũikari wa Mount Kenya harĩa hothe arĩ. Bara ĩno in as much as tũrerwo nĩ ya deputy president as a person, ĩno nĩ bara ya Mount Kenya. Twende kana tũtiende, kana nĩ waikĩrie thirikari ĩno kura kana ndwamĩikĩirie, ũmenye bara ĩno nĩ ya kũgayana thirikari werũ Maina. Na rĩrĩa mũtongoria wa Mount Kenya ariama Ndeto Shararoko auga thirikari nĩ ya shareholders-rĩ, na warora wega nginya mawĩra marĩa maraheanwo thirikari maraheanwo based on shares-rĩ, nero nĩ mũkabira nĩ gwĩka ũguo-rĩ. What does that say? Harĩa rĩitũ twenda kwaria ma atongoria arĩa tũrorete atongoria aitũ a Mount Kenya, rĩrĩa tũrona atongoria a Mount Kenya nĩo me harĩa mbere kũhũra mũtongoria wa Mount Kenya-rĩ. What does that show? Tondũ tũngĩathomire na Uhuru Kenyatta. Thank you. Tuonane. Nĩ ndĩrona nĩ kũritũ, ona ndiramenya ũrĩa ũcio utamaduni ndĩgakorwo Maina, tondũ nĩ twa-set a very bad utamaduni for Mount Kenya. Okay, kaidike kwaria mũno. Thank you. Mũtongoria wa Mount Kenya inũkĩtio nĩ majority leader wa Mount Kenya-rĩ, ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Angĩona tũgũthiĩ na mbere kuma hau thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ nĩ tondũ wa mahinda macio, na tũkwamba gũikĩria hanini na nĩgetha kahinda gatarĩ coho tũke twarie ici cia mũthenya wa ira itanagĩthira rangi, na nĩngũka na mbia iria kũnengerwo nĩ kairĩtu kĩhaha kũrĩa Runda karetagwo rangi ya thao. Na nĩguo tũkĩra *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, cagũra box ĩmwe tondũ box iria ũkuona hau nĩ ithano, na o box ĩna mbeca na no wone ĩngĩkorwo ĩna ngiri 500. Nĩ kũhĩtũkĩra *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, no ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotana kĩmanjĩka kĩngĩ nginya ngiri 500. Tuikirie tuke na nigetha tugicokererie tuka turanie cira uria urari kuria bunge ira toni urawonire uhana atia deputy president future yake riu iko kwina mwihoko. Aya tugiuka ndugathie kure.